Mũtongoria wa kĩama gĩa Tujibebe William Kabogo na wa chama cha Kazi Moses Kuria magomeire mĩcemanio ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio thutha wao gũtarĩria kĩrĩa maugĩte nĩ mũthutũkanio kambĩini-inĩ cia ngwatanĩro ĩno. Thigithigi iria ciĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya kambĩini cia ngwatanĩro ĩno kaunti-inĩ ya Kiambu igĩtongorio nĩ mũtirithia wa William Ruto Rigathi wa Gachagua nĩcio ciarĩire kĩharo kĩa macokio ma atongoria matiganĩte arĩa mateanĩirie makaya ma Kuria na Kabogo. Mweke hiyo mabango chini. Hiyo haisaidii nyinyi kuinua hiyo mabango. Hakuna kitu kinasaidia nyinyi naye. Weka hiyo mabango chini tuendelee na mkutano. Tunaomba viongozi hapa Kiambu. Wewe kama uko na maneno yako, panga mkutano yako, ukuje useme maneno yako. Mikutano yetu ya UDA ni mikutano ya amani na sisi hatutaki mambo mingi. Nitoiwidhania. Makosa yangu ndio mnaona watu wanatafuta wa matangi kila mahali kutafuta vijana ya kunikoroga na kukoroga mikutano zangu, ni kwa vile wanaogopa ya kwamba sera zangu zinapita zao. Hata hii kiti ya gavana ya Kiambu, hakuna mtu ataitisha kiti kwa njia ya fujo na kupiga watu risasi. Hakuna. Kuja utuzie sera zako, tununue sera. William we dereva. Atongoria aya mathiĩte na mbere na kwendia arĩa othe marahũranĩra iturwa na kĩama kĩa UDA arĩa magwetete ta thigari cia Ruto matũũra-inĩ. Nĩ mũgũtũthurĩra jeshi tondũ tũngĩaga andũ aitũ maũndũ maitũ matingĩtũngana, no nginya tũmũrie na gĩtĩo twĩnyihĩtie mũtũthurĩre mũmbunge wa kĩama gitũ wa gũtũteithĩrĩria mbunge. Nĩ mũkũmũthura? Tũrathima thuti ya UDA kuma president nginya MCA. Uko niguo murauga? Kwa viongozi wetu wote wa Kiambu, tuwe ni watu wa kufanya siasa ya amani. Usilete damu, usilete maafa Thika na Kiambu. Mimi nimejulikana na kampeni ya Boy Child na ninaomba serikali ya bottom up tukiingia tunawaambia ya kwamba lazima vijana wetu watoke kwa barabara. Mwaho ũyũ wa atongoria ũrĩa ũhungurĩte matũũra-inĩ matiganĩte maicigo cia ũmbunge cia Ruiru, Juja na Thika taũni ũhutĩirie mũingĩ mamwe mamwega marĩa marĩ kĩondo-inĩ kĩaguo kũrĩ Kenya hamwe namo gũkĩria ũtongo wa bũrũri kũgerera mũbango wa bottom up. Wacha tufanye hiyo Kiambu People's Bank ndio nyinyi muwe munaona pesa yenu iko wapi. Mtu akipatiwa tenda hapa Kiambu hautauliza ni ya pesa ngapi, utakuwa ukienda pale unaona. Tutaweza kutengeneza mahospitali. Tutaweza kuweka street lighting na turaiguana. Makĩgerekania na arĩa maracindana nao kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi, atongoria aya maugĩte mwena-inĩ wao nĩguo gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩrĩrũmbũyagio wega na Rigathi wa Gachagua nĩwe mũthigari wa mbere gũtigĩrĩra maũndũ ma gĩcigo gĩkĩ nĩ mahingio rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ mũkũnjĩhokera rũrĩrĩ rũrũ rũtũ? Nĩ mũĩ thirikari-inĩ ya William Ruto nĩ ndĩmũrũgamĩrĩire na ndĩmwĩre andũ aitũ thirikari-inĩ ya Ruto maũndũ manyu ndĩmaroraga ta iria rĩrĩ riko. Kura tunaweka mahali tunajua tuko na matumaini ya kesho. Ama ni aje watu wetu wa Githurai? Ndũgamano ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza ndagirĩtie mũtirithania wa William Ruto Rigathi wa Gachagua gũtongoria mũgithi wa kũmũhoera kura kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa athiĩte na mbere na kwendia thuti ya UDA ĩrĩa augĩte nĩyo ĩgatuĩka itugĩ cia bata thirikari-inĩ ya William Ruto angĩkahotana gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV de Makongeni Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.